Ngai hamwe na ithuĩ. Kwĩ Ngai oro ũmwe, na nĩokire agĩtuĩka mũndũ, Jesũ Kristo. Rĩrĩa Jesũ okire thĩ, nĩatuonirie ũrĩa we arĩ, na agĩtũhe kahinda ga kũmũmenya. Johana 14:6. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Akristiano mahinda maingĩ nĩmaragĩrĩrio nĩ ũndũ wa kuga atĩ Jesũ nowe wiki njĩra ya muoyo. Na nĩ kũrĩ na mambirioni maingĩ ma andũ arĩa matarĩ akristiano thĩinĩ wa thĩ. Kaĩ tũkĩnyihĩirwo nĩ meciria atĩa atĩ no twĩcirie atĩ andũ aya matikona Ngai nĩ ũndũ wa gũciarĩrwo kũrĩa maciarĩirwo, kana nĩmabundithirio ndini ĩrĩa ĩtarĩ yo? Gũtirĩ kanitha ĩna wĩtĩkio mũnene kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ, na ũndũ ũyũ no wĩtwo mwĩyendo, na nĩ ta kuga atĩ ndini ĩno kana ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Ngai kũrĩ angĩ, na njĩra ĩno nĩ ĩrehaga rũmena. O mena ũndũ maroiga, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo Jesũ akĩrĩ na ũkanitha eta mwarimũ kuma kũrĩ arutani angĩ aingĩ, kũngĩgĩkorwo uge wake ti wa ma, mũndũ ũmwe angĩrũgama na njĩra ĩrĩkũ na ũma wake na atũiguithie atĩ njĩra ya ũrutani wake atĩ noyo njĩra ya Ngai? Njĩra ya mũndũ no ĩkorwo ĩna mahĩtia na ĩkorwo ĩtagĩrĩire, no njĩra ya Ngai nĩ nene kũrĩ meciria maitũ manini marĩa me kũraya mũno nake, ũrĩa tũtangĩhota gũkinyĩra kana gwĩciria. No Jesũ kwa njĩra ya ma nĩ Ngai we mwene, uge wake ũkamũiga handũ hena ũtiganu, tondũ we nĩ Ngai ena hinya na ũma wa gũtwĩra kana kwĩna njĩra nyingĩ cia kũmũmenya kana njĩra no ĩmwe. We ndaroiga atĩ we no aheane muoyo, no aroiga we nĩwe muoyo, na ndaroiga atĩ we nĩwe njĩra ya kuona Ngai harĩ njĩra nyingĩ, no aroiga we nĩwe njĩra. Hau kabere tũgĩthoma ũhunjio wa ibuku rĩa Johana, Jesũ nĩarĩtie na Ayahudi akinyĩrĩirie mũno arĩa mokaga kũmũthikĩrĩria, marĩ andũ mamenyete Ngai na njĩra nene gũkũ thĩ, mahoyaga Ngai ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ, o Bibilia ĩrĩa Jesũ athomire, na marĩ na wendo wa gwathĩkĩra mawatho make. No Jesũ akĩmera, mwĩrutei ũhoro wa Maandĩko na kĩo, tondũ mwĩciragia thĩinĩ wamo nĩ mũgatũũra muoyo. Maandĩko-inĩ maya nomo maragia ũhoro wakwa, na mũtiĩtĩkagĩra gũka harĩ niĩ nĩguo mũheo muoyo. Johana 5:39-40. Mũthomaga Maandĩko tondũ mwĩraga atĩ thĩinĩ wamo nĩ mũkuona muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio maheanaga ũhoro wakwa. O na kũrĩ ũguo rĩ, mũtirenda gũka kũrĩ niĩ nĩguo mũgĩe na muoyo. Thutha ũcio Jesũ akĩra andũ acio, Johana 8:24, nĩkĩo ndamwĩra atĩ mũgakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu. Angĩkorwo mũtigwĩtĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we rĩ, mũgakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu. Andũ a Isiraeli nĩmathomete ũhoro wa Ngai maandĩko-inĩ mao, na rĩu nĩeyonanĩtie kũrĩ we ta mũndũ. Kwarĩ ũndũ wa kĩriga atĩ nĩmangĩaregire Jesũ na mathiĩ na mbere kuga atĩ marĩ arũmĩrĩri a Ngai, o ũrĩa arĩa gũthoma mathomete ũhoro wake. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩrĩa Jesũ amerire, Johana 14:6-7, nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kũrĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Korwo nĩmũmenyete rĩ, nĩmũngĩmenyete ona Awa, na rĩrĩ, kuma rĩu nĩmũmũĩ na nĩmũmuonete. Mũrutwo ũmwe wa Jesũ wetagwo Filipo akiuga, Johana 14:8-9. Filipo akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tuonie thoguo na nĩtũkũiganĩra. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩ, Filipo, ndũire na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe na ndũrĩ wamenya? Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete Awa. Nĩkĩ gĩgũtũma we ũnjũrie ndĩmuonie Awa? Jesũ haha nĩ kwaria aragia ma, atĩ kwĩ Ngai oro ũmwe, na agĩtuĩka mũndũ arĩ we Jesũ. Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩatuonirie ũrĩa atariĩ na agĩtũhe mweke wa kũmũmenya. Ona tũngĩeterera ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ ũroka. Jesũ nĩaratwĩra rĩmwe rĩa kũigana. Johana 14:6. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkinya kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Jesũ kuga atĩ nĩwe njĩra, ũũ nĩ kuga atĩ hatirĩ na njĩra ĩngĩ. Mahinda mangĩ kũrũmĩrĩra Jesũ nĩ kuga ũtigane na maũndũ mangĩ. Nĩkĩ ũgũtiga nĩguo mũrũmĩrĩre?
Johana 14:6. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Ici nĩ ciugo irũmagĩrĩrwo mũno nĩ arũmĩrĩri a Jesũ na nĩ ithomagwo mũno makanitha-inĩ, no maita maingĩ nĩ twagaga ũnene na ũtonga wacio, cio ũrĩa Jesũ arenda gũtũruta. Ta rekei tũcirore na njĩra ndikarikĩru. Thĩinĩ wa Johana 13, Jesũ nĩ aragia ũhoro wa gĩkuũ gĩake kũrĩ arutwo ake, no o matirataũkĩrwo. Peterũ nĩ aroria ciũria na nĩ aroneka e mũtukanĩre, na mũico agakĩũria Jesũ, Johana 13:37. Nake Peterũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, nĩ kĩĩ gĩkũgiria rĩu hote kũrũmĩrĩra? Niĩ no ndute muoyo wakwa nĩ ũndũ waku. Ici ciarĩ o ciugo imwe cia iria nyingĩ arutwo moragia Jesũ. Nĩ ironania kũmaka na kwaga hinya, no thĩna wa ibuku rĩa Johana 14. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14, Jesũ akamomĩrĩria na akamonia wega ũrĩa kũrĩhana. Thĩinĩ wa Johana 14:1-4, Jesũ akĩmeera atĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai o na niĩ mũnjĩtĩkie. Mũciĩ kwa Baba kwĩna ciikaro nyingĩ, korwo tiguo kũhaana-rĩ, no anga ingĩamwĩra atĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ. No ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩngacooka njũke ndĩmũiyĩre, ndĩmũtware gwakwa, nĩgeetha o na inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Na rĩrĩ, njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ngũthiĩ nĩmũmĩũĩ. Rĩrĩ ti rĩa mbere Jesũ kwaria ũhoro wa gĩkuũ gĩake na kũriũka na gũthondeka njĩra ya arũmĩrĩri ake. No na kũrĩ o ũguo, arutwo matiranyita ũrĩa aroiga, no atukanĩre, na kahinda-inĩ gaka Toma nĩwe waririe na akiuga, Johana 14:5. Toma akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũrathiĩ, tũngĩkĩhota kũmenya njĩra atĩa? Nyũmba ya Baba kũrĩ arutwo ndĩarĩ ikenero, na matiataũkĩirwo nĩ kũrĩa Jesũ aathiaga. Nĩkĩo Toma angĩendire kũũria Jesũ kũrĩa aathiaga na ũrĩa mangĩathire nake. Nĩ ũndũ wa ihoya rĩrĩ, Jesũ akĩmeera ciugo ici cia bata ciĩ thĩinĩ wa Johana 14:6. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Korwo nĩmũmenyete-rĩ, nĩmũngĩmenyete o na Baba, na rĩrĩ, kuuma rĩu nĩmũmũĩ na nĩmũmuonete. Jesũ ndamaheire anja ĩrĩa meciragia atĩ nĩekũmahe, na tondũ we nĩamerĩte hihi maita matatũ atĩ we nĩegũkua na acoke ariũke. Mariko 10:32-34. Na rĩrĩ, marĩ njĩra-inĩ merekeire Jerusalemu, Jesũ amatongoretie arutwo ake makĩiyũrwo nĩ kĩmako, nao andũ arĩa mamarũmĩrĩire nĩmetigagĩra. O hĩndĩ o ĩyo Jesũ agĩcookia arutwo arĩa 12 ndundu akĩmeera o rĩngĩ maũndũ marĩa merekeire kũmũkora. Agĩkĩmeera atĩrĩrĩ, twerekeire kwambata Jerusalemu, kũrĩa Mũrũ wa Mũndũ arĩneanwo kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho. Nao nĩmarĩmũtuĩra kũũragwo na mamũneane kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Nao mamũnyũrũrie, mamũtuĩre mata, mamũhũũre na kĩboko na mamũũrage. No rĩrĩ, thutha wa mĩthenya 3 nĩakariũka. Na arutwo, mbica ĩrĩa maarĩ nayo ya mũhonokia, ũrĩa angĩakorirwo arĩ, no ũrĩa angĩekire, na nĩkĩo maaremagwo nĩ gũtaũra ũrĩa ciugo cia Jesũ ciarĩ. Ciugo ici ciĩna ũritũ mũingĩ atĩ niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo. Ta rekei tũcirore wega. Wa mbere, nĩ niĩ. Hinya wa ciugo ici igĩrĩ tũtirawona wega tũgĩthoma. Ici ciarĩ ciugo cia gũtuonia atĩ gũtirĩ ũngĩ igũrũ kana thĩ tiga we wiki kĩhoti, na nĩ ũndũ mũcokere mũno thĩinĩ wa ibuku itheru. Jesũ kuuga atĩ niĩ nĩ niĩ nĩ kuuga oigaga atĩ gũtirĩ ũngĩ, no Aisiraeli matuaga atĩ Jesũ aragia ciugo iria ciĩ ibuku-inĩ rĩa Thama 3:6. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wa maithe maku, Ngai wa Aburahamu, Isaka na Jakubu. Musa agĩkĩhumbĩra ũthiũ nĩ amu nĩetigĩrire kũrora Ngai. Na kwoguo Jesũ etuaga Ngai harĩo. Rĩmwe nĩmarakaririo nĩ Jesũ nginya makĩoya mahiga mamũũrage. Mathayo 22:32. Nĩ niĩ Ngai wa Aburahamu na wa Isaka na wa Jakubu.
Ngai ti wa arĩa akuũ, nĩ wa arĩa me muoyo. Kuuga nĩ niĩ nĩ ciugo cia hinya na cia watho. Jesũ aroiga nĩ Ngai na atĩ ĩno noyo njĩra na hatirĩ ĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩra. Jesũ ndoiga atĩ we no akorwo e njĩra, nowe aroiga atĩ we nĩwe njĩra na hatirĩ ĩngĩ. Arutwo mahinda-inĩ macio marĩ atukanĩre nĩ kũrĩa athiaga, na Jesũ akĩmacokeria na watho, nũmĩrĩrai. Jesũ aroiga njĩra ĩrĩa o ĩmwe ya muoyo-inĩ nĩ ũhonokio kũgerera harĩ we. Njĩra ingĩ ciothe itigũtũhe mũtũrĩre ũrĩa tũracaria. Nĩ niĩ ũhoro wa ma. O rĩngĩ, Jesũ ndaroiga atĩ we no akorwo arĩ njĩra ya ma, no aroiga atĩ we nĩwe ũhoro wa ma na nĩwe ũma guo mwene. Aroiga atĩ we nĩ atuĩkĩire ũrĩa tũtangĩeĩkĩire ithuĩ ene. Johana 14:6. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Nĩwe muoyo. Jesũ nĩ aratuonia njĩra ĩngĩ ĩna ũtiganu na ũrĩa thĩ ĩratwĩra. Thĩ ĩratwĩra atĩ mũtũrĩre mwega wonekaga tũgĩkenia na ikeno cia gũkũ thĩ. No Jesũ aroiga atĩ mũtũrĩre ũrĩa mwega wonekaga tũngĩneana mũtũrĩre witũ kwĩ Jesũ, na nĩ aratuonia na mũhianĩre wake we mwene. Jesũ nĩwe njĩra ya muoyo-inĩ na nĩwe kĩhumo kĩa muoyo. Na nĩ harĩ we, o we wiki, mũtũrĩre mwega ũngĩoneka. Na rĩrĩa Jesũ aragia ciugo ici, ti kuuga oigaga atĩ we nĩ njĩra ĩmwe ya ũngai harĩ ngai ingĩ. Na nĩkĩo atheririe ũhoro na kuuga gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Ici nĩ ciugo cia gũtuonia atĩ gũtirĩ na gũtikagĩa njĩra ĩngĩ ya muoyo-inĩ. Arutwo a Jesũ atanakua matingĩataũkĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa amaheaga. No rĩrĩa Jesũ akuire, magĩtaũkĩrwo na magĩcenjia thĩ na kiugo. Hinya wa ciugo ici irĩ na ũma kũrĩ ithuĩ ona ũmũthĩ. Tũngĩcitaũkĩrwo na tũikare ta ũrĩa aratũruta, no tũhote gũcenjia thĩ. Kĩmenyerere ũrĩa ciugo ici iratuonia. Twagĩrĩirwo nĩ gũikaraga ũhoro wa maũndũ marĩa me bata. Tũngĩaga kũmenyerera, no tũũre ona tũtũire tũcarĩtie ũrĩa tũkona muoyo na tũwage. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ wa kĩriga na ndũmenyekaga, kũiguana na ũrĩa mũtheru no ũhoteke. Njĩra ĩrĩa Jesũ aratuonia nĩ ya wendo na theru na Ngai ũrĩa aratuonia nĩ Ngai ũkenagio nĩ njĩra iria nũngĩrĩru. Ona rĩrĩa tũũrĩte tũkoima njĩra-inĩ ciake, tũtigakue ngoro, tondũ mũthenya ũmwe twacaria njĩra nĩ tũkamenya njĩra ya mũciĩ. Mũthikĩrĩria, maũndũ marĩa twaragia rĩmwe nĩ matũmakagia, no ningĩ tondũ nĩ tũracaria muoyo ithuothe, Ngai wa muoyo agũtũrie o we ũtũrĩte ũthikĩrĩirie, na nĩ hoyaga Ngai ndikanatuĩke a gũtea mwanyi, no ngahota ithuothe tũkona muoyo ũyũ tũcaragia. Rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Thayũ.